Niĩ nĩnyitagwo packaging kudeng. Koguo rĩu gũkũ andũ makoragwo makũĩ biũ. Abogeithio maratheka yothe. Nĩ thoko ya Karagita gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti ya Nakuru harĩa tũracemania na Samuel Mwangi Chege, mũthuri wĩgwatĩire ngumo nene kumana na ngotoko ciake hĩndĩ ahũngĩtwo mahũri nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Kameme TV, agĩtarĩria ũrĩa mũthuri ũmwe gũkũ anyitĩte ngui kĩa hinya. Mũndũ anyitĩte Wagaitharĩ ekire ũguo aranyitire Wagaitharĩ aranja kũmwĩka packaging. Reke ngui ĩkae ĩyo moko. Ndikũmũtuĩra tondũ arĩ mũnyotu, akĩona wega egagũre na Wagaitharĩ na akeregete na mũting'o kaende akiendera packaging kudeng. Oi Ngai wa Israeli na Ferdinand na Jakubu, reke ngui ĩkae rĩu agĩka Wagaitharĩ ũguo rĩ ngui ĩkĩnjate awa kũrĩa bloody fucking othi na icoko nĩ amanya akĩmbona rupe na ndakwĩra atanukirwo. Narĩo rĩtwa packaging rĩkĩiyũkio nĩ andũ na njĩra nene ũũ atĩ o harĩa wathiĩ no packaging. Is it that you can't repeat? Because what happens if you have like a song like packaging, which is like a hit? Ndatawa kaboko no rũnjetagwo packaging kudeng. Niĩ gũciarwo ndaciarĩirwo Nyambarĩ kũrererwo ndaraindwo haha Kangũĩ Karagita ĩrĩa ũiguaga ĩtagwo Kangũĩ. Njũkagĩra thaa 9 ndathuguma ngeikĩria maciũra, ndaikĩria maciũra rĩ ngekĩra marũthi ngera sweet besto komereria niĩ ngagĩikũrũka. Ndakinya gũkũ rĩ ndikĩaga kaũndũ kaigua njĩra atĩrĩrĩ oya nyamũ ĩno wendie, oya nyamũ ĩno wendie, oya nyamũ ĩno wendie. Rĩu niĩ wĩra wakwa wa mburũka rĩ haha no njũke either na mĩtũngi ndigakĩmĩe maĩ ta mbata, no njũke na wari godo. It's just like that. Tiari itenda gũtheka rĩ tondũ thekaga andũ makona tarĩ mbembe cia gũcinwo ndĩrarĩa. Tondũ mayo makwa mahana mbembe cia gũcinwo. Ngumo mũno gũkũ ona ngũria kana kanji gũtirĩ mũndũ ta mũĩ. Thoko ndarĩ thĩna no tũbituko twake twega twagũtũthekia andũ a thoko. Na tũgĩtigana nake ihoya rĩake rĩarĩ o rĩmwe na rĩgiĩ aikari a Karagita. Korwo gavana no anjigue rĩ mena Jane rĩ magĩrĩire moke andũ aya a Karagita mamathondekere thoko na makĩheo maĩ rĩ. Na ũcio nĩwe ũĩkaine ta Kanji wa Rũbũkũ kuma gũkũ mwena wa Naivasha, na ũrĩa rĩu ũĩkaine ta packaging mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Karagita mũciĩ mũnene wa Naivasha, Nakuru County, tagwo Njenga Wambui.